Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa kana, tũkĩmũrĩka tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndeto ya gĩthagathago na mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ, mathĩna megiĩ maguta, maguta makoretwo me mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa kabere tũiguĩte anga maguta anga nĩ marehwo matakinyanĩirie ikĩro. Rĩu ningĩ kũracoka kũragĩa gĩthĩna nĩ ũndũ wa mbei ĩno njerũ yagagĩtie ya Kenya yanĩirwo nĩ rũhonge rwa EPRA. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgatũma andũ makorwo makĩambororoka, na nĩ ũndũ wa mbei ĩno gũgĩkorwo rĩu nĩ ĩranĩrĩirwo ĩrĩ igũrũ mũno kũrĩa mbei ĩterĩga gũkinya. Maũndũ maingĩ rĩu nĩ maroneka nĩ megũcenjia, ona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩroneka nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkanyita ũhoro ũyũ wega, ĩkoiga pumping up pain, Akenya rĩu nĩ ruo megũgĩkorwo makĩhũrĩrwo maita kũndũ guothe. Fare nĩ yongereirwo, bei ya irio kana indo iria ingĩ ciothe, tondũ betũrũ yohithanĩtio na indo iria ingĩ ciothe. Bei ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ. Akenya makoretwo magĩkaya atĩ maũndũ mena goro, no rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩkĩmũrĩka ndeto ĩno ĩroiga double speak master. Mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, atĩ President William Ruto nĩ njorua ya mĩario mũgarũ, mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra kiugo kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ oke na kiugo kĩngĩ. Nĩngũka nĩngũgũtarĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩna rũgano tofauti, ĩroiga inside the judiciary crisis. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna mathĩna maingĩ mũno kũrĩa magoti-inĩ, na riboti nĩ ĩrutĩtwo ĩkonania ũrĩa macira mathiĩte na mbere na gũkimanĩrĩra magoti-inĩ, kũrĩa andũ matũire mathiaga magoti-inĩ magatũra mĩaka na mĩaka, macira gũthiĩ kahora, macira magacoka magoka magakimanĩrĩra igũrũ wa marĩa mangĩ. Kũratuĩka mamwe nĩ macira matũire magoti-inĩ mĩaka na mĩaka, andũ matũire metereire kĩhoto. Gweterera kĩhoto nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno, tondũ nĩ ta kuga kĩhoto kĩu nĩ ũrĩkĩtie kumwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria mathĩna maya mothe. Icio nĩcio ndeto iria irĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga double speak master, ũyũ akerwo nĩ President William Ruto master wa double speak. Double speak nĩ mũndũ waragia mĩario mũgarũka. Ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũrũngĩrĩru wa mĩario, akaria ũũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ ningĩ akaria kĩũndũ kĩngĩ kĩroneka nĩ kĩraihanĩrĩire na kĩũndũ kĩrĩa aragwetete mbere. Double speak na Gĩkũyũ kĩhũthũ nĩmo metagwo maheni. Mũndũ akĩaria maheni nĩ hagaga ũrũngĩrĩru wa mĩario, mĩario yake ya ira tiyo ĩkoragwo ĩ mĩario ya mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩyaka na gĩthĩna kĩa mathũgũta ma marakara ma mũingĩ hĩndĩ ĩno ya kwarĩ na gĩthĩna ta gĩkĩ kĩa maguta. Hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta ndĩageragia gũtarĩria mathĩna marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, na no ageragia gũtarĩria mathĩna marĩa me thĩinĩ wa thĩ. No Uhuru Kenyatta aregeria gũtarĩria William Ruto akoiga macio nĩ maheni, na agacoka akoiga icio ciothe nĩ ciĩgwatio. Uhuru nĩ aragia ũhoro wa mbara cia Russia na Ukraine, William Ruto akoiga icio nĩ ng'ano cia maheni, oigĩte nĩ tall tales, na akoiga atĩ nĩ mĩkora yegwatĩire sector ya maguta, na atĩ mĩkora ĩno nĩyo ĩrathiĩ na mbere na kũgetha baida, Akenya magĩthiaga na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa ruo rwa bei ya maguta. Ona he hĩndĩ William Ruto arũgamĩte ngari igũrũ kuga Uhuru ndaramenya ũrĩa areka hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere na kuongerera bei ya maguta, akiuga andũ arĩa me thirikari-inĩ, ũririkane onake arĩ thirikari-inĩ, no nĩ akiuga genja, akiuga andũ arĩa me thirikari-inĩ maratua matua maya ma kuongerera bei ya maguta nĩ andũ matoĩ ruo rwa mũingĩ. Maguta macio Uhuru eragwo atĩ ndoĩ ũrĩa areka. Hĩndĩ ĩyo rita ĩmwe yarĩ ciringi 159. Rĩu president nĩ William Ruto. No William Ruto president, rita ya betro rĩu nĩ ĩgũthĩte na ĩgakĩria ciringi 200. Rĩu agoka gũtwĩra o maũndũ marĩa eraga Uhuru nĩ ng'ano. Gũtirĩ hĩndĩ betro yanakinya bei ĩrĩa ĩkinyĩte maita karũndo kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani wa bũrũri wa Kenya. Betro nĩ ũndũ wa kũgĩa goro kũratuĩka nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhihinya Kenya na njĩra ĩmwe nene mũno. Ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩtanyĩtwo gũkinya kũrĩa ĩterĩga gũkinya nĩ ũndũ wa bei ĩno ya betro. Oho bei ĩno nene ya maguta nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkundĩria na njĩra nene mĩhang'o ya gĩbiacara, na inflation yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩkĩagagia mũingĩ na njĩra nene. President ũrĩa waingĩrĩte wathani-inĩ na mwĩhĩtwa wa kũnina cartels, tondũ oigaga atĩ maũndũ maya ma bei ya betũrũ maratwarwo igũrũ President William Ruto e handũ haceke mũno nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa ũthiĩte na mbere na mbere na kwambatĩra wa maguta. Thogora wambatĩrĩtie nĩ maguta kana thogora mwambatĩru wa maguta nĩ kĩndũ gĩgũtũma kũgĩe na thĩna, na gaka ti gathĩna kanini, gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene nĩ tondũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ĩtanyĩtwo gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Hihi gĩthĩna gĩkĩ kĩahota gũgĩkorwo gĩgĩkinya ta ikĩro iria tuonire hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs moigĩte mai ciigana nĩ ciigana na makiumĩra maandamano mwaka-inĩ wa 2024? Ngathĩti ĩrorega gĩthĩna gĩkĩ kĩahota gũgĩkorwo gĩgĩkinya ikĩro-inĩ ta icio. No President William Ruto we ndarona thĩna ũcio. We na andũ ake nao marathiĩ na mbere na kuga atĩ maũndũ ti moru bũrũri-inĩ wa Kenya, na makoiga maũndũ me sawa. No ataaramu arĩa metagwo economist o nĩ maroiga bũrũri ũcio ũcũthĩrĩirie ũhiũku na ũkunderu ũrĩa wĩtagwo wa recession, na makoiga ikĩro cia inflation ciahota gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Kwĩna kĩmako thĩinĩ wa sector ciothe cia economy nĩ ũndũ wa bei ĩno ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra ya maguta. President nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrũmbũiya wega maũndũ maya megiĩ economy. Kwĩna mathĩna mũingĩ maingĩ, mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩkaya, no thĩna ũyũ wothe nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩrio nĩ wĩitangi mũnene wa mbeca ũrĩa ũtarĩ watigithio nĩ thirikari ya President William Ruto. Nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩtwo thingira-inĩ wa iregi, gwacoka gũkahũthĩka mbeca nyingĩ mũno. Tũraria ũhoro wa mirioni magana ikahũthĩka na njĩra ĩroneka nĩ ya wĩitangi. Thinĩkĩrĩrio kũrĩ President thaa ici ĩkĩrĩ nene mũno, tondũ thĩna ũrĩa ũng'etheire Akenya ti thĩna mũnini. Na bado ngathĩti ĩno ĩraiga thĩna ũrĩa mũnene nĩ hĩndĩ ũkĩte mathogora maya manene ma betũrũ makorwo rĩu makinyanĩire na mathiĩ na mbere na kũgũtha Akenya wega. Koguo gĩthĩna gĩkĩ tũrona ona gĩtirĩ kĩrambĩrĩria. Sector nyingĩ nĩ hĩndĩ irebanga, na hĩndĩ ĩrĩa sector cigũgĩkorwo ciebanga mathogora mambĩrĩria gũka, haha nĩho Akenya megũgĩkorwo makĩmenya mathĩna harĩa makinyĩte. Thirikari nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrengete igoti rĩa VAT kuma gĩkĩro gĩa 16 nginyagia 8%. No nĩ wega ũnyite owe President William Ruto nĩwe wokire akĩongerera igoti rĩrĩ, tondũ Uhuru Kenyatta akiuma wabici-inĩ atigĩte igoti rĩrĩ rĩa VAT rĩrĩ gĩkĩro kĩa 8%. Ruto aingĩra wabici-inĩ okire akĩhũra igoti rĩrĩ double, akĩrĩruta gĩkĩro gĩkĩ kĩa 8 akĩrĩtwara 16%. Rĩu nowe ũroka akoiga atĩ nĩ anyihia igoti rĩrĩ rĩa VAT, no ataramu maroiga o noguo ti kũiganu. Ataramu othe a maũndũ maya megiĩ maguta na maũndũ megiĩ uchumi maroiga ũyũ ti ũndũ ũkũrehe ũteithio wĩ kĩene kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo wĩna mathĩna kĩhĩri. Ataramu a President William Ruto na atari ake kũratuĩka no marathiĩ na mbere na gũgĩcũthĩrĩria na kũrora mĩtaratara na makarora maũndũ marĩa mangĩ mangĩka gũgĩkorwo makĩaũra Akenya mũrigo ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũritũha. No nĩ kũratuĩka aruna aingĩ a President rĩu ndona nĩ kĩmako menakĩo, tondũ mathũgũta ma mũingĩ nĩ hĩndĩ mambĩrĩirie kwambatĩra. Nĩ ndakorwo ndagweta mathũgũta ma mũingĩ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na hihi makinye harĩa Akenya makinyire hĩndĩ ya finance bill ya mwaka wa 2024. No reke ngwĩre thĩna ũrorete kwĩha nĩkĩ. Ngathĩti ĩno nĩ yarĩtie na ataaramu a sector itiganĩte cia gĩbiacara, ahũri othe a biacara, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo me iganda-inĩ, othe nĩ mararia ũhoro wa slow down. Slow down nĩ kũnyihia mĩhang'o ya biacara nĩ ũndũ wa thogora gũgĩkorwo nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Haha nĩho biacara imwe icokaga ũkaigua nĩ ciaharagana, kũngĩgĩtuĩka atĩ ngarama ya ũhũri wa biacara ĩ igũrũ mũno gũkĩra umithio kana ĩ igũrũ mũno gũkĩra baida ĩrĩa ũngĩona. Biacara ta icio nĩcio iharaga na rĩngĩ ikahingwo. Na kũratuĩka ona biacara kana kĩganda gĩtambĩte gũkinya haha ha kũhingwo na kũhara biũ, nĩ andũ mambaga kũbutwo mawĩra. Akenya matikoretwo makĩona mawĩra, koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩa Akenya gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwaga mawĩra, kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkwĩhĩrĩria, tondũ biacara cikĩgeria kwĩhonokia ciambaga kwamba kũbutana mawĩra. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. No ũgwati ũyũ ona ũgĩkorwo nĩ ũkũrĩire Akenya maitho, President aroiga hatirĩ thĩna mũnene wĩho, na akoiga maũndũ marĩa maroneka bũrũri-inĩ wa Kenya no marĩa maroneka kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa maguta na bei gũkorwo ĩrĩ igũrũ, gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa Kenya ĩrĩ nyiki, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgũthĩte thĩ yothe. No aroigĩte thirikari yake ĩna mũbango mwega wa gũtigĩrĩra maũndũ me sawa, na aroiga nĩ ĩkĩtio ciringi bilioni 6.5 harĩ mũbango wa ũthaitĩri wa mathogora, na aroiga atĩ VAT nĩ ĩkũnyihio, kũratuĩka ĩnyihĩtio na gĩkĩro gĩa kuma 16 nginya gĩkĩro kĩa 8%. No Akenya aingĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga haha matirĩ maretĩkia thirikari he ũndũ ĩreka. President arathũkirie ndeto ici nĩ kuga atĩ hatirĩ thĩna mũnene kũrĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ, tondũ maguta ma tawa mationgereirwo bei, na aroiga maguta ma tawa nĩmo nduthi cia andũ arĩa athĩ makĩrutaga wĩra wa nduthi, atĩ nduthi inyuaga maguta ma tawa. Ona athondeki a nduthi matirĩ mathondeka nduthi ya kũnyua maguta ma tawa. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakiria Akenya, na andũ aingĩ haha nĩho maracokire kuona President ũranĩtwo biũ na mũingĩ. Angĩkorwo President no arũgame ngari igũrũ kuga atĩ ndahutĩtie bei ya maguta ma tawa atĩ tondũ nduthi ihũthagĩra maguta ma tawa. Thogora kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ ũkĩrĩtie ciringi 206 oro rita, no nĩ kũratuĩka thogora ũyũ wahota kũgũagũa nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndagweta ma VAT. Haha tayarĩ mathogora ma ũkui nĩ marĩkĩtie kwambatĩra, na haha noho thogora wa irio ona ho gũgĩcoka gũtuĩka nĩ wambatĩra. Thogora maingĩ wambatagĩra, kana hĩndĩ ĩrĩa thogora wambatĩra nĩ ũninaga hinya na wĩhoti wa ũgũri ĩrĩa ĩtagwo purchasing power. Hĩndĩ ĩrĩa thogora wambatĩra, hinya wa mũndũ wa kũgũra kĩrĩa aragũraga, hinya ũcio nĩ gũthira ũthiraga, ũgakorwo he indo ũragũraga no mũthenya wa ũmũthĩ indo icio ndũngĩhota kũgũra. Haha nĩho biacara igĩcokaga gũkunderera, tondũ onake mũhũri wa biacara nĩ kuga arĩtwaraga indo thoko-inĩ, no andũ arĩa maragũraga rĩu matingĩhota kũmũgũrĩra indo icio, koguo no macicũthĩrĩirie andũ othe magagĩkorwo mena thĩna. Thĩna wa maguta nĩ atĩ maguta makoragwo mahutĩtie sector ciothe, kuma sector ya ngirigaca, maũndũ ma ũkui, nginyagia sector ya manufacturing kana sector ya ũthondeki wa indo. Maguta mongagĩrĩra ngarama itithio-inĩ ciothe, makongerera ngarama hĩndĩ ĩrĩa material kana indo ici iratwarwo iganda-inĩ, indo ciakinya iganda-inĩ maguta magacoka kuongerera ngarama hĩndĩ ĩrĩa indo ici irathondekanio nĩgetha itwarwo thoko, maguta magacoka makongerera ngarama hĩndĩ ĩrĩa indo ici irakinyio thoko, tondũ indo ici igĩkinyio thoko irĩtwarwo na marori marĩa macokaga kũhũthĩra ndithũrũ ĩrĩa nayo tũroiga ĩna goro. Mũndũ ta mũrĩmi ngarama yake yongagĩrĩrĩka o kuma kũrĩa mũgũnda-inĩ, macũngĩrĩro nĩ bei gũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ kũgũra kĩndũ kĩu nduka-inĩ. No reke tũcoke rũgano-inĩ rũrũ rwa page 1 gĩkĩ kĩũndũ kĩa double speak. President William Ruto agĩka campaign nĩ arĩ na ciranĩro nyingĩ mũno, nĩ ageragia kuonania ũrĩa Uhuru Kenyatta gũtarĩ ũndũ ekagĩra akenya mwega, na nĩ okagĩrĩra Uhuru Kenyatta akiuga atĩ Uhuru Kenyatta ndoĩ ruo rwa Kenya na mũno. We President William Ruto nĩ oigaga ũrĩa ohĩgĩrĩire maũndũ ma wathani, akoiga ũrĩa akaũra andũ mĩrigo na magoti angĩgacoka gũikarĩra gĩtĩ kĩa wathani, na nĩ oigĩte nĩ akanyihia ngarama ya mũtũrĩre. Hĩndĩ ĩyo ya Uhuru nĩguo kwarĩ na mbara njĩhu kũrĩa cia Russia na Ukraine. Oho kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩarĩ na thinĩkĩrĩrio nene mũno ya ciringi ya Kenya ũringithanĩtie na dora ya Amerika. Ngarama ya mũtũrĩre yakĩrĩ igũrũ, nake William Ruto hĩndĩ ĩno arĩ deputy president nĩ onire kaũndũ kega ga kwĩyaka nako, nĩkĩo hĩndĩ ciothe arũgama oigaga Uhuru Kenyatta ndaramenya ũrĩa areka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa William Ruto arumagia Uhuru Kenyatta ta ndarama arĩ o mũnyinyi wake, akiuga maũndũ mothe Uhuru aragia, akiuga nĩ ng'ano cia gwĩtungĩra. Ona akĩgeria kuonania atĩ Uhuru atungaga ng'ano ici atĩ nĩgetha cartels na mĩkora ĩkorwo ĩkĩguna na ruo rwa Kenya. Ũrĩa William Ruto aragia nĩ tageragia nginya kuonania Uhuru Kenyatta arĩ ũmwe wa cartel icio igaga nĩ cia kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No maũndũ thikũ ici matiraikara, mũndũ kĩrĩa ahanda nokĩo aracoka kũgetha, na agacoka kũgetha na ihenya. Mũthenya wa ira President William Ruto, mũndũ ũrĩa watwĩraga mbara ya Russia ndĩngĩthingithia ona kaũndũ oro na kamwe bũrũri-inĩ wa Kenya, rĩu nowe ũrokĩte gũtwĩra atĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Iran nĩyo ĩtũreheire mathĩna. Ũririkane gaka nĩ kaũndũ William Ruto oigaga atĩ gatingĩkorwo gagĩthingithia bũrũri wa Kenya, oigaga mbara cia Russia itingĩkorwo igĩthingithia maũndũ ma bũrũri wa Kenya, oigaga ici nĩ ng'ano iraheanwo nĩ Uhuru Kenyatta nĩgetha ahithanie ũtingiaru wake. No mũthenya wa ira aroka ningĩ gũtwĩra ũhoro wa mbara ya Iran. Haha William Ruto akoneka akĩrĩa mĩario yake o ĩrĩa arĩtie kabere, no ona mũno tamba ũriganĩrwo nĩ ndeto ĩyo ya mbara. Rĩu Ruto nĩ arageria gũkobia maũndũ marĩa mothe Uhuru Kenyatta ekaga gũthaitĩra mũingĩ kĩhinda-inĩ kĩu. Gũkoneka maũndũ marĩa Uhuru Kenyatta ekaga rĩu nĩmo William Ruto aroka gũkobia. Ruto ũririkane aikarĩirio gĩtĩ nĩ ciĩranĩro cia atĩ nĩ akanyihanyihia ngarama ya mũtũrĩre, no rĩu ciĩranĩro icio nocio ikoretwo irĩ thĩna mũnene kũrĩ thirikari yake, tondũ maica ma Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha, na andũ a Kenya matiriganĩirwo atĩ nĩ merĩirwo kĩũndũ gĩkĩ atĩ President William Ruto angĩkoya wathani ngarama ti kũritũha ĩkaritũha, nĩ kũnyihanyiha ĩkanyihanyiha. Thogora wa betũrũ na ndithũrũ nĩ ũgũthĩte ciringi 204, no president aroiga atĩ thogora ũcio ũngĩrarĩ mũnene makĩria, atĩ tiga tu arekire ũthaitĩri, na akoiga atĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũthaitĩire nĩ mũbango ũrĩa wĩtagwo wa G2G. Tũgĩcoka thutha nginya mwaka wa 2022, hĩndĩ ĩyo Uhuru eragwo atĩ gũtirĩ ũndũ aramenya kana gũtirĩ ũndũ areka. Betũrũ yarĩ ciringi 159 rita, ndithũrũ yarĩ ciringi 140. Mũgarũ wa ndeto nĩ atĩ Uhuru eragwo maũndũ maya mothe nĩ mũndũ ũrĩa marĩ nake thirikari-inĩ, tondũ ona President William Ruto akĩaria maũndũ maya ndakĩrĩ mũng'ethanĩro-inĩ biũ, arĩ deputy president, arĩ mũnyinyi wa Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo Ruto nĩ atindaga akĩũria gĩtũmi kĩa maguta gũkorwo mena raithi bũrũri-inĩ wa Uganda gũkĩra bũrũri wa Kenya, o rĩrĩa Uganda ĩgeragia maguta mayo bũrũri-inĩ wa Kenya. No mũthenya wa ũmũthĩ William Ruto ndarenda gũtwĩra maguta mena raithi Uganda nĩkĩ gũkĩra Kenya, tondũ nĩ ma ona mũthenya wa ũmũthĩ maguta ma Uganda mena raithi gũkĩra maguta ma Kenya. Ti kuga maguta ma Uganda nĩ matigire kũgererio bũrũri-inĩ wa Kenya, o ũrĩa oigaga hĩndĩ ĩyo noguo kũhana. Maguta ma Uganda marathiĩ na mbere na kũgererio bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha nĩ harakĩoneka ũhinga mũnene mũno. Ndũngĩũria kĩũria hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, no hĩndĩ ĩrĩa waikarĩra gĩtĩ ũtue rĩu ningĩ kũrio kĩũria kĩu nĩ kĩũria gĩathũka atĩ gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩũrio. Na nĩkĩo Akenya megũthiĩ na mbere na kũria ciũria ici. Andũ othe nĩ mekũririkana William Ruto agĩtana press conference kuorota thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ĩno nĩ press conference etanĩte mweri 4 mweri wa 4 mwaka wa 2022. Press conference ĩno yetanĩtwo thaa 10. Ngathĩti ĩno ĩroiga press conference ĩno yabangĩtwo thaa 10 nĩgetha ĩringane na mohoro ma thaa 10, na yabangĩtwo ũguo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgũtha Uhuru Kenyatta wega. Kũrĩ July mwaka wa 2022, William Ruto hĩndĩ ĩyo nĩguo ekaga campaign nĩgetha athurwo gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ oigĩte aingĩra nĩ akeheria VAT. Hĩndĩ ĩyo VAT yarĩ gĩkĩro kĩa 8%. Akiuga aingĩra kĩũndũ kĩa mbere agakorwo agĩka nĩ kweheria VAT harĩ maguta. Aingĩra ekire atĩa? William Ruto okire ahũrĩte VAT double, yani wera mũingĩ ũkũhe gĩtĩ gĩa president nĩgetha waingĩra ũmehererie igoti rĩa VAT harĩ betũrũ. Mũingĩ wa gwĩtĩkia wa kũhe gĩtĩ, aingĩra ũndũ ũrĩa ekire, okire ahũrĩte igoti rĩrĩ rĩa VAT na double, akĩrĩruta gĩkĩro kĩa 8 akĩmĩtwara gĩkĩro gĩa 16%. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Nĩkĩo ĩroiga atĩ master wa double speak, mũndũ waragia kiugo kĩmwe ũmũthĩ, rũciũ ningĩ agacoka gũcenjia karia kiugo kĩa mũthemba ũngĩ. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Angĩkorwo wĩna mwana ũrarĩkirie form 4, nĩ ngathĩti ya The Standard no yona itacokete ngathĩti-inĩ. No wega ngũririkania maũndũ marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ciakwĩ ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akenya nĩ magũthĩtwo nĩ kĩrĩa ngathĩti ĩno ya The Standard ĩroiga nĩ economic shock, kũgũthwo kĩbũi kĩa mũtwe, tondũ mũthenya ũmwe kuma bei ya maguta yongerereka, bei ya hakuhĩ indo ciothe nayo nĩ ĩrũgĩte, kana ona kũrĩa ĩtarũgĩte bei ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrũga. Kũmwe kũratuĩka bei ĩrongereirwo hau hau, ta thĩinĩ wa sekta ya ũkui. Kĩama kĩa ene matatũ hau hau nĩ maroigire atĩ fare nĩ ciongererwo, na ciongereirwo na gĩkĩro gĩa 25%, makiuga matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka, ti wendi wao, no rĩu onao matingĩgĩkorwo atĩ mararuta wĩra wa bũrĩ tondũ marekĩra maguta na bei ya igũrũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩanĩrwo kana ĩrĩa andũ maramenya. Truckers Association of Kenya, aya nĩ andũ a marori, onao nĩ maroiga ngarama ya ũkui rĩu nĩ yathiĩ igũrũ, na yathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 30%. Mũhiano wa ũrĩa Kenya magũthĩtwo nĩ maũndũ maya, thabarĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Kitui, ĩno nĩ thabarĩ bei kawaida ĩkoragwo ciringi 500, rĩu andũ arĩa marathiĩ mwena ũcio mararĩhio ciringi 700. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahũrĩte birigiceni ya cienderio cia maguta kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya, petrol station iria mũthenya wa ijo cioigaga itirĩ na maguta, mũthenya wa ira mararĩ na maguta na mararutĩte maguta nĩgetha magĩkorwo magĩthondeka baida, marendagia maguta na bei ĩno njerũ. Gũtirĩ nganja nĩ maguta marahithagwo, endia marahithagia maguta maya nĩgetha meterere bei njerũ mathondeke baida. No kũmwe nĩ kũratuĩka atĩ ona nĩ ũrakoraga bei ĩrĩ igũrũ ona gũkĩra ũrĩa ĩratangathĩtwo. Kũngĩ bei ĩrakinyĩte nginyagia ciringi 250. Gũthiĩ Rongai kawaida andũ marĩhagio ciringi 70, kũratuĩka rĩu bei ĩno nĩ ĩrũgĩte nginyagia ciringi 100, na kũngĩ nĩ ciringi 120. Ena coach ya gũthiĩ Mombatha ĩrakũrĩhia ciringi 2000 rĩu. Taxi cia Uber, Bolt, Lyft, ũndũ ũmwe na ĩngĩ ĩtagwo Yego, onacio nĩ irutĩte ndũmĩrĩri ya wongereri wa fare. Gũthiĩ Mwingi umĩte Nyairobi bei nĩ ĩrũgĩte, rĩu nĩ ciringi 700. Kisii gũthiĩ Kisumu bei ta kawaida ĩkoragwo ciringi 500, no rĩu ĩkinyĩte ciringi 800. Kuma Naikuru gũthiĩ Nyahururu bei ĩtũire kĩndũ ciringi 300, rĩu nĩ ciringi 400. Kuma Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ, bei ĩno ndĩrĩ yakinya harĩa ĩkinyĩte, rĩu ũkũrĩha ciringi 500. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe, ũrĩa Kenya magũthĩtwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa wongereri wa maguta. Nyambe nginyie hau, macio mothe megiĩ ũrĩa Akenya monete mathĩna nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ũririkane ndakwĩra we mũrĩmi, Nice Choice Animal Feeds, aya marakwenderia irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, irio igũgũteithĩrĩria we ũkorwo wĩna baida, na marendia irio mĩthemba yothe, dairy meal, maize jam, soy and winner, pig finisher, icio ciothe. Okay, wathiĩ nduka ya ũgũri wa irio cia mahiũ, etia irio cia kuma kũrĩa Nice Choice Animal Feeds. Ngathĩti ya Daily Nation, Akenya, ngathĩti ĩno ĩga rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtindĩkwo nĩ maũndũ, tondũ rĩu biacara thĩinĩ wa sekta itiganĩte nĩ ihanyũkĩte kuongerera mathogora, na maya nĩ mathogora mongererekeire mũthenya ũmwe tu kuma bei ya betũrũ yathiĩ igũrũ. Tayari nĩ kwanĩrĩirwo bei njerũ cia mũtu wa ngima. Matatũ oro nacio kũratuĩka nĩ ciongereire fare. Taxi onacio nĩ iranĩrĩire, iroiga nĩ igũkorwo ikĩongerera fare. Athĩi a mũtu maroiga mũtu nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩongerereka na gĩkĩro gĩa 15%. Tũrĩ o hau, mũng'ethanĩro nĩ ugĩte mũtaratara wa ũrĩhi wa maguta wa gĩthirikari ũrĩa wĩtagwo wa G2G maroiga Maroiga ũmũrĩkwo rĩngĩ na makoiga Kenya mehererio magoti mamwe nĩgetha mũtũrĩre ũkorwo ũkĩhũthahũtha. Mũng'ethanĩro nĩ ũticĩte gwĩtia maandamano thikũ 7 ciathira President William Ruto atekĩte ũndũ oro na ũmwe wa kuoneka wa gũthaitĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndũmĩrĩri ya mũng'ethanĩro ĩrathometwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ maroigĩte igoti rĩa VAT harĩ betũrũ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩeherio. Oho makoiga igoti rĩa road maintenance na magoti ma manyũmba onamo mambe meherio nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wambe ũgĩe na huhĩrio. Oho nĩ moigĩte wongereri wa magoti kana tuge maruta ma NSSF, nĩ moigĩte wongereri ũyũ wambe ũtigithio, na no marenda mũbango ũyũ ndagweta wa G2G wambe ũrũgamie, makiuga haha mũingĩ ndũkoretwo ũkĩgunĩka. Ũyũ nĩ mũbango wokire kũguna o andũ amwe, andũ atarĩ. Mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ Minister Opiyo Wandayi na Lee Kinyanjui mabatiĩ gũkorwo makĩbutwo kana magĩtiga wĩra na njĩra ya kweyendera nĩ gũkorwo me thĩinĩ wega na icanjama ikoretwo ho cia ũrehi na wendia wa maguta marĩa macokaga kũmenyeka atĩ matiakinyanĩirie ikĩro. Ndeto yothe ya maguta reke ndĩmĩkinyie hau, nĩ ndeto ĩtarĩirio na ĩkarikĩrio mũno nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rĩu, ona aruti angĩ a wĩra arĩa metagwo civil servants, aruti arĩa angĩ a wĩra a gĩthirikari nĩ manyitanĩire na Kenya na andũ arĩa angĩ kuga atĩ SHA gũtirĩ ũteithio ĩrĩ naguo. Hena union ĩtagwo ya Kenya Civil Servants Union. Ĩno nĩ union ya aruti a wĩra a gĩthirikari. Ĩno nĩ yongereire kayũ kayo kuga atĩ SHA nĩ yacenjirie kandarathi ciothe cia aruti a wĩra mũgarũ wa watho ũguo, na mekire atĩ kĩũndũ gĩkĩ gũtarĩ na mĩario, na atĩ aruti aingĩ a wĩra a gĩthirikari no gũkaya marakaya gũtirĩ ũteithio marona rungu rwa SHA. Nĩ kũratuĩka SHA atĩ nĩ yanyihirie mbeca iria ciĩtagwo cia outpatient hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ na wainũka, atĩ rĩu nĩ ciringi 2,500. Makoria, ciringi 2,500 nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩona kũmwe? Ona mbeca ici ti njiganu maũndũ ma consultation. Kũingĩ kũratuĩka aruti aya a wĩra a gĩthirikari maretio mbeca irĩ cash, na aruti a wĩra a thirikari nĩ makambĩrĩria kĩrĩro gĩkoretwo kĩna arimũ. Arimũ maingĩrĩirio mũtaratara-inĩ wa SHA mweri-inĩ wa December, no matũire maigĩrĩire kĩrĩro magego-inĩ, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire gĩthĩnĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Akenya nĩ makoretwo makĩaria makoiga SHA ndĩrĩ na ũteithio, no hĩndĩ ciothe andũ maria makoretwo makĩrwo ĩhĩ kirai SHA ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ a thirikari nĩguo makoretwo makiuga. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ kĩama kĩa UDA kĩbangĩte gũkorwo gĩkĩheithia ngumo nene mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027, na kũratuĩka atĩ kĩama gĩkĩ kĩna mũbango wa gũgĩkorwo gĩkĩhungura na gĩkĩingĩra nginya kũrĩa gĩtarĩ kĩanyitwo mbaru, na mũbango ũyũ nĩguo ũtũmĩte kumĩre thigithigi iria ikoretwo ciĩho thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza. Oho na kĩama kĩa ODM no gĩkoretwo kĩna mateta. ODM nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ members ayo nĩ maragũrwo na mbeca nyingĩ nĩgetha mahutatĩre kĩama kĩu maingĩre kĩama-inĩ kĩa UDA, na ũndũ ũyũ nĩ ũrehete thigithigi na ũkarehe ũrugarĩ gatagatĩ ga ciama ici cierĩ, kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. No thengia wa ũguo, UDA nĩ kũratuĩka nĩ ĩrageria gũthinĩkĩrĩria ciama iria ingĩ cirĩ thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza. Ciama ici irerwo atĩ nĩ wega ibunjwo imerio nĩ kĩama kĩa UDA. Maũndũ maya maratindĩkwo nĩgetha makorwo magĩkĩka mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete mwĩkũyanĩro mũnene mũno thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza. President William Ruto arenda gũthondeka kĩama kĩnene mũno kĩna hinya na uge wothe. Arenda gũthondeka kĩama arĩ we arĩkoragwo arĩ mũtongoria, na kĩama gĩkĩ ageciria nĩ gĩkũmũhe hinya wothe wa gĩthirikari. Kĩama kĩa Amason Kingi gĩtagwo gĩa PA, thutha wa gũtindĩkwo mũno kũratuĩka nĩ kĩretĩkĩrire maũndũ mamwe, nĩ gĩtigũbunjwo, koguo gĩtirabunjwo, no kĩama gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrĩte gĩkoiga gĩtikakorwo gĩkĩrũgamia ahũranĩri a itĩ atĩ magagĩkorwo makĩnyita mbaru arĩa makorwo marũgamĩte na kĩama kĩa UDA. We Moses Wetangula onake no athinĩkĩrĩirio, no rĩngĩ we nĩeyũmĩtie akoiga ndangĩbunja kĩama gĩake, na akoiga bũrũri ndũgũcokio harĩa twatũire maũndũ-inĩ ma kĩama kĩmwe gĩa gĩsiasa. Maũndũ macio mothe, maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thaa 1 nĩ yarũgama, na ũririkane Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa kũrana, ũcio nĩguo mũthia wa marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũgũthomagĩrwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua Men kuma kũrĩa studio cia Kameme. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nyambe ngũnyite ũgeni, ndinakorwo ngĩona kanya ga kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ. Njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno na ngũrie na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, korwo ũkĩoya kanya gaka gũkorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno yaumĩra ndũrĩbataraga gũthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube kũmĩ search, ĩrĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa homepage yaku ya YouTube na maũndũ magakorwo mathiĩte ũguo mahũthĩte o ũũ wega. Twambe twarie icio ciĩgiĩ maguta mwena wa international market. Kũrĩa ũguo tũrona bei ndĩrĩ ndĩ increase na gĩkĩro kĩu ĩrakorirwo ĩkĩ increase nakĩo mũthenya wa ira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na kũrĩa global analyst a economy marauga atĩrĩrĩ, prices ici nĩ cira expect gũkorwo cigĩthiĩ thĩ thutha wa USA gũkorwo ĩgĩ take over the Strait of Hormuz, na nĩyo rĩu ndagĩka ĩno ĩkoretwo ĩhingĩte gĩcigo kĩu nĩgetha gũkorwo ĩkĩmenyerera maguta marĩa marakorwo magĩsupply thĩinĩ wa world. Ũcio ũrarĩ nĩ mwario wa Trump mũthenya wa ira. Kana mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa aroragio kana maguta, bei ya maguta nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuongerereka, arauga rĩu ndagĩka-inĩ ĩno no twambire tweterere. This is so unfortunate kuona atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa global price ĩrakorwo ĩkĩgeria kũramatwo kana kũrorwo ũrĩa ĩtegũthiĩ na igũrũ, nĩguo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya naguo ũrongerera na gĩkĩro kĩngĩ kĩa igũrũ mũno. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa mwena wa the world news. Rĩu mũthenya wa ira nĩ kũrathakagwo Champions League na timu ta Atletico Madrid, Real Madrid nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Bayern Munich, kũrĩa Bayern Munich ĩrakorirwo ĩkĩmagũtha bao 4-3. Nayo Arsenal na Sporting SP marakorwo makiuma ndiro ya 0-0. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, semi-final rĩu ĩrathakwo nĩ PSG na Bayern Munich, nayo Atletico Madrid ĩgathaka na Arsenal. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Reke nyambe thiĩ, tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha haha. Gũkũ nĩ gwakũrana na ngwĩraga nĩ wega ũkorwo ũkũrana nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmeria na nĩ kĩrĩkũ gĩa gũtua. Tupatane hapo kesho. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Kwa heri kwa sasa.